Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ, na mũgeni witũ nĩ Mheshimiwa Kabiga wa Thayũ, mũmbunge wa gũthurwo na tigiti wa Jubilee kuma kũndũ gwĩtagwo Mwea, kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa ndigwĩciria he mũciĩ Kenya ũtarĩaga mũcere, na mũcere ũcio umaga gwaku Mwea. Na ndiũĩ wĩ cama ũguo nĩkĩ? Wĩ cama nĩ ũndũ ahandi maũhandaga na ngoro theru na ujuzi mũingĩ kuma o hĩndĩ ya mũbeberu. Ĩĩ, aya, thengiũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria andũ marakũria, hena kĩũria kĩrorio ndikana barabara ĩno nĩ yaku. Ndũĩ rĩu kwĩ barabara cia gavana na cia national government. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Barabara ya kuma Kagio kinya kwa V ĩgathondekwo rĩ na ĩhana kiugo? Joseph Comba kuma Kĩnyaga. Ĩyo nĩ wamĩmenya hihi? Ĩyo barabara nĩ ndamĩmenya, nĩ ya kuma harĩa mahiga marĩa makoragwo namo me mega mũno ma nyũmba maumaga hetagwo Havi, gũtũrĩkĩria handũ hetagwo Kĩnyaga, gũthiĩ nginya handũ hetagwo Kagio. Barabara ĩyo nĩ ya county, no no ĩrĩ ya county nĩ harĩ ũndũ tũraragia ira na permanent secretary wa barabara. Barabara ya kuma Keno ĩgĩthiĩ Marũa ĩgĩkĩrwo nduo, ĩyo nĩ barabara ĩmwe tũraugire no ĩheane shortcut ya andũ arĩa marathiĩ Embu, handũ ha gũcoka na Sagana, matũrĩkagĩria hau magathiĩ makaumĩra Kagio. Koguo barabara nĩ ya county, no nĩ ĩrĩ ya county, no ndĩramĩarĩrĩria tondũ nĩ njũĩ ruo rwarĩo. Niĩ Kamau ndereirwo handũ hau hegwĩtwo Habii. Ingĩruta iratũ ciakwa ũrore magũrũ makwa, ndwara ciakwa ihana mahũngũ ma ng'ombe nĩ ũndũ wa mahiga marĩa manangwĩra. Twatũraga kũu na mũthee wakwa twenjaga mahiga. Ingĩkũnyitĩra tindo, ingĩkũhũrĩra mahiga onawe ũrigo. Nĩ atĩa gwathiĩ? Ĩĩ, hau hetwo hau hau hau. No no ũrĩcoke na rĩake. Koguo nĩ handũ njũĩ wega. Ĩĩ. Nĩ ndakĩona hard rock harĩa rĩrĩ. Riumaga. Harĩa riumaga. Hau nĩ hau ti hangĩ. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, Ũhoro he camba ĩno mũgucanagĩria na kaunti ya Embu. Na camba ĩno tũgucanagĩria na kaunti ya Embu nĩ camba ingĩenda andũ maitũ makorwo na ũkirĩrĩria na mathiĩ na mbere na kũgĩa na ũkirĩrĩria. Ndaingĩra mbunge ũndũ wa mbere nĩ kũrora maũndũ marĩa matũgũmĩire ma camba. Ĩmwe yayo yarĩ ĩyo, ĩrĩa ĩngĩ yarĩ South Ngariama. Njokerie thirikari ngatho, rĩu tũraria ũguo thirikari nĩ yambĩrĩirie kũharĩria nĩ ũndũ wa kũheana title cia South Ngariama, na ngũhũpa ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga next year, tondũ rĩu ũcio nĩ tũrĩkĩtie na tũkaria na thirikari. Mũgũnda ũyũ naguo nĩ tũrĩ mbara tũkoragwo nayo na na andũ ma Embu. Ndikwenda kũgwetera ũhoro wa mbara ĩyo gũkũ. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ona rĩrĩa CS wa Interior Matiang'i erĩga gũka Kĩrĩnyaga, niĩ ndaheo kameme, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa ũrĩa ndamũririe atĩ ona magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ atigĩrĩre ngahĩha ĩyo ĩ thĩinĩ wa Embu, kũrĩa gwakuire andũ aingĩ mũno last year, nĩ yaninwo na ĩninwo na njĩra ya thayũ. Koguo andũ aitũ nĩ magĩe na ũkirĩrĩria, na nĩ tũrahũpa Matiang'i nĩ egũtwĩta ete andũ atongoria 12 matongoretio nĩ ngavana wa Kĩrĩnyaga, atongoria 12 matongoretio nĩ ngavana wa Embu, tũikare thĩ nĩgetha tũgĩe na kĩhonia, mũgũnda ũcio ndũkanatuĩke wa gũitwo thakame nĩ ciana citũ Kabisa. Hĩndĩ ĩngĩ ona ĩmwe. Nawe ũkĩrĩ mũndũ wa thayũ. Nĩ ũhoro wa ma. Haya. Gũkorwo ndĩ wa thayũ ti gũkiuga tũrekererie indo citũ. Aca. Aca, aca, aca. Gũkorwo ndĩ wa thayũ nĩ kuga tũgerere kabarabara ga thayũ nĩgetha tũkinyĩre kĩrĩa gĩ gitũ. No gũkinyĩra kĩrĩa gĩ gitũ no nginya. Haya, hena maingĩ kuma Mwea. Maingĩ aroria Kamau tũrĩria mheshimiwa nĩkĩ ndaraca ya Kĩũmbũ to Ngariama ĩtarĩ yacokio na tũrĩ arĩmi, nĩkĩ gĩetereirwo? Ndaraca ya Kĩũmbũ gũthiĩ South Ngariama, mũriũ ũcio nĩ ngwenda kũmwĩra nĩoĩ niĩ mwenyewe twĩna permanent secretary wa barabara, PS Maringa, nĩ twĩrĩga gũthiĩ ho kwĩrorera na kũmĩona, na tũkĩona nĩ ma nĩ yakuĩtwo nĩ maĩ. Tũkĩrĩkanĩra maũndũ merĩ, wa mbere tũgĩe na temporary solution ya gũthondeka barabara ndaraca ĩyo yakuĩtwo nĩ maĩ, na andũ nĩ mahothete. Niĩ mwenyewe nĩ njĩrĩga gũtũma 10,000 kuo nĩgetha bundi ahote kũmĩthondeka. Yarĩkia gwĩka ũguo ĩkĩrwo ĩrĩ temporary. Ndakwĩra ira nĩ tũrarĩ na PS wa barabara, iratathi rĩrĩa ndĩrakorire mbere yake nĩ barabara nĩ ndaraca ithatũ iria proposete iheo mbeca under emergency, ya kuma handũ hetagwo Kĩamanyeki gũthiĩ cia gũthiĩ nguruba, Kĩamanyeki gũthiĩ handũ hetagwo Ciagi-inĩ, na ya ndaraca ya handũ hetagwo Gakũngũ hau harakuirwo mwana, nĩyo ya Kĩũmbũ. Nĩ ndaraca ithatũ, na ndaraca icio irenda makĩria ya mirioni 200 irĩ ithatũ nĩgetha irĩko, na nĩ ndĩracikorire mbere ya ya PS. Koguo nĩ atige kũmaka. Nĩguo, nĩguo. Amenye we are still on top of it. Thank you mũno. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Justin Kenyua arauga, "Good morning, ndĩ wa kuma Mwea, Thiba Ward. Mheshimiwa wa Kabinga wa Thayũ nĩ araruta wĩra mwega, nĩ akĩte police post na security ĩkagacĩra, upgrading the schools iria ciakĩtwo nĩ ũrĩa warĩ kuo mbere yaku, ndwacitiganĩirie, nĩ wathire na mbere na gũci upgrade, but Nĩ ngwenda twĩre why he's not pushing NIB. NIB nĩ Nĩ National Irrigation Board. O ĩĩ, ĩrute wĩra barabara-inĩ iria ci kũrĩa kwa mĩcere, tondũ nĩ ituĩkĩte cia ngarama nene mũno kũrĩ arĩmi a mũcere. Barabara icio ciĩtagwo on farm roads, na nĩcio irutaga mũcere kuma mĩgũnda-inĩ igatwara barabara-inĩ. Nĩ twĩrĩga gwĩka calculation, tukona barabara citũ cia Mwea irenda kĩndũ 240 million nĩgetha ihote gũtuĩka upgraded. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria na ministry ya agriculture, na nĩ ndĩraiguire rũhwa, no ngwenda ndheo kahinda ga gũthiĩ gũ-confirm atĩ thĩinĩ wa agenda 4 ũkũria wa mũcere na barabara cia mũcere nĩ imwe cia aria irarorwo nĩ agenda 4. Kĩgĩna kĩrĩa kĩratwarirwo agenda 4 nĩ kĩmwe gĩa icio kĩrĩa gĩgũthiĩ kũndũ kũu. Food No security. njuge NIB still mena obligation nene ya gũthiĩ na mbere na kũrora barabara icio. Mũrĩmi ahũthaga makĩria ya mirioni 70 o mwaka o mwaka nĩ ũndũ wa maintenance ya maĩ, maintenance ya barabara na maũndũ marĩa mangĩ marendeka. 70 million. Mbeca icio ciagĩrĩirwo nĩ kũnyitithanio Ona na kũngĩkĩrĩra na irio nacio tũragĩa na thirikari ya nene, tumenye nĩ barabara irĩkũ tũrĩthondekaga o mwaka o mwaka, nĩgetha tũtige kwĩranaga o hĩndĩ kwaura barabara citũ nĩ ciathũka. Haya. Koguo again ti kaũndũ ndiganĩirwo, no nĩ ngwenda gũcokia andũ maitũ harĩa njugire bũrũri wa Mwea nĩ bũrũri mũnene, nĩ 40% ya Kĩrĩnyaga. Mathĩna marĩa ndĩnamo nĩ maingĩ thĩinĩ wa Mwea, na mothe nĩ nguĩte, na no wega Ngai aheire kĩmwĩrĩ kĩnene gĩa kũhota gũkua maũndũ ta maya. Nĩ magĩe na ũkirĩrĩria, mĩaka 2 nĩ hĩndĩ yathira, tũkiuga 5 nĩ tũkuona ũrĩa tũgũkorwo twĩkĩte. We ũmũthĩ menyire maũndũ maingĩ ma Mwea ĩ, atĩ Mwea nĩ 40% ya Kĩrĩnyaga 40% gĩothe. ya Kĩrĩnyaga gĩothe. Na Mwea kũrĩ andũ makĩria ma 237,000. 37. Na Mwea Mũtiganĩte na Ruiru na hanini tũkoragwo mũno. wandi 8. Wandi 8. Na Ruiru ndũkariganĩrwo ĩyo nĩ taũni, ĩrĩa nĩ ruro. Ai, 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 ai. Wĩna mũrigo mũritũ. Nĩ kamũrigo kanene, nĩkĩo ndĩrauga Ngai nĩ anjĩkire wega akĩhe kĩmwĩrĩ atĩ ona ingĩhĩnja inji ĩmwe ndũngĩona na ihenya. Rĩu rĩ, reke ngĩkuongerera mathĩna, tondũ rĩrĩ nĩ mokire haha mathĩna. Nĩ mokire. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩbucia aranjĩra hĩndĩ ya campaign nĩ wathire Kĩanũgũ Kĩanũgũ. na ũkĩmera atĩ ũkũmarehera thitima kũkũhana taũni. Gwathire atĩa? Ũhoro wa thitima, reke njuge nĩ ũhoro ũng'ũmĩire na njĩra nene, na Kĩbuci nĩ mũrata wakwa, by the way, nĩ former PPO. Nĩ ndĩmwĩre pole nĩ ũndũ wa ndume ĩrĩa akoretwo nayo Kĩanũgũ, no ena mũnyaka, tondũ na Kĩanũgũ nĩho tũraria ũhoro wa barabara ĩmwe kũhĩtũkĩra ya rami, koguo na wa mwena wa thitima harĩ o handũ hekwagĩra. Nĩguo. Thĩna wa thitima wambire gũka o rĩrĩa twaingĩrire, gũkĩgĩa na ungumania thĩinĩ wa Kenya Power. Nĩ ũkũririkana andũ makĩbutwo, andũ acio rĩrĩa mabutirwo, transformer iria ciokĩte ciothe igĩtuĩka ti transformer njega, na twarutia mathĩna ma thitima hau ona ũmũthĩ matirĩ mathira. Ndaingĩrire Mwea twĩ only 53% ya access ya thitima. Wendi witũ nĩ mwaka ũyũ ũgĩthira, na ndĩrauga mwaka ũyũ ũrathira 30th, na andũ arĩa me Mwea nĩ maramenya gwĩ kũndũ rĩu nginya transformer irekĩrwo, tũrenda tũkorwo na 370% nĩgetha 2020 na 2021 gĩcunjĩ kĩa 25% at least ngĩtiga Mwea kana ngĩgacokio Mwea rĩngĩ ngeraga andũ thitima nginya ĩtihana. Nĩguo, nĩguo. No nĩ tũkoretwo na kũgũmĩrwo kũnene kũnene thĩinĩ wa thitima. Ndauga ungumania ũrĩa warĩ Kenya Power ũgĩtũma andũ mabuto arĩa marehete transformer iria itarĩ njega, na iria cio thirikari ĩtũragia thito nginya ũmũthĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ ũgũmĩri mũnene Nĩguo, nĩguo. thĩinĩ wa thitima. Koguo njĩre mũrata wakwa Kĩbuci, tafadhali ũmĩrĩria. Eterere ũguo. Kĩrĩa rĩ, Mwea rĩ, kwĩ mĩgũnda mĩtigaru mũndũ angĩ nĩ yendagio kana? Ndũngĩgĩũka mwarie na andũ arĩa me Mwea, gũtirĩ Tondũ kũndũ ndĩrona haha andũ makiuga niĩ no nyende co-invest gũtirĩ Mwea. kũndũ mĩgũnda ĩthiraga, tondũ Ngai atũheire bũrũri mũnene, na arĩ ũrĩa ahiũranagia maũndũ, gũkoneka o kanuthu, gũkoneka o eka ĩmwe. Ũngĩũka kuo Kamau wakang'ethe, tondũ nĩ njũĩ mwendi kũigĩrĩra, ona Mwea ndũngĩaga kũigĩrĩra o kĩndũ. Nĩ ndĩrona andũ makĩnjĩra haha niĩ no nyende kũgũra Mwea. Ona Na kuo niĩ no nĩme ta andũ akuo. Ona kuo nĩ ũigĩrĩre o kĩndũ. Mwea nĩ gwa kĩrĩa nĩ gũtukanu andũ. Mwea Andũ nĩ ndagwetwo rĩngĩ ĩkoretwo ĩrĩ settlement scheme, yambĩrĩirie gũikarwo na njĩra ya kuoya gũcetwo andũ arĩa metagwo Mau Mau, arĩa maumĩte mĩena ya Kiambu, makauma mwena ya Nyĩrĩ, makauma mĩena ya Mĩrũ, ona kuo tũrĩ onayo. Na thutha wa gũcetwo andũ acio ma Mau Mau, nĩ gwacokire ningĩ gũkĩambĩrĩria kũgĩa na settlement ya andũ arĩa maumĩte Kĩrĩnyaga ya rũgongo, nĩyo Ndia na Gĩcũgũ. Koguo Mwea tũrĩ atukanu, nĩkuo njugaga nokuo kũndũ kũrĩa thĩinĩ wa Central Province gũtarĩ thĩinĩ wa taũni ta Ruiru. Kũrĩa ũngĩona almost 42 tribes, ona Mũhĩndĩ harĩ o kuo, Mwaria harĩ o kuo, harĩa angĩ marĩ o kuo, na andũ acio othe wega nĩ atĩ nĩ matũraga na njĩra ya thayũ. Kabisa, thengiũ mũno. Haya, he mũndũ wĩtagwo Mũmbũi. Mũmbũi arĩ gũkũ Nairobi CBD. Geithĩka Mũmbũi. Aranjĩra Kamau na MP Kabinga mũrega rũcinĩ. Ĩra mũmbunge ũcio ario maũndũ marĩa mauma meciria-inĩ makwa atĩ Gĩkũyũ mũtireraga atongoria. Gĩkũyũ nĩ mwaigua, mwĩcirie mbũgũ ĩyo. Mũtireraga inyuĩ wĩra wanyu ũko kweheria mĩaka 5 thiĩi, mĩaka 5 thiĩi. No ũngĩ arakararia koiga atĩrĩrĩ, tweheragia andũ nĩ ũndũ wa ungumania. Tondũ nĩ gũkĩrĩ angĩ nao magĩthũkaga mũno. Ĩĩ, rĩu naguo Na maheni. Mũtongoria witũ wa bũrũri araugire mũndũ agakuaga mũrigo wake. Reke tũtigakiuage kwagĩa na mũndũ ũmwe wĩna ungumania nĩ kuga bũrũri wothe nĩ wakĩgĩa andũ mena ungumania. Nĩguo. Na no tũkorwo twĩna mũtino mũingĩ mũno angĩkorwo Gĩkũyũ ambunge arĩa mothe mathuragwo o hĩndĩ o hĩndĩ mathiaga magatuĩka andũ ma ungumania. Hakaga kamwe kangĩ survive, Kamwe kega. hakaga kamwe kangĩ kangĩtuĩka nĩ gegũtigara, no hakorwo hena mũtino mũnene mũno. Ndũĩ ona thukuru mwana anjagia kĩ thikũ ici maranjianga nĩ baby class. Ĩĩ, pre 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 Wagĩthoma ũgathoma ũgathoma nginya PhD. Ithuĩ aitũ tũtigithũkagĩria. Kũrĩ o arĩa matigithũkagĩria, harĩa megũtigithũkia, harĩ arĩa mathiaga na kũrĩa hatiagĩte o kamwe, na nĩkĩo tũrauga Gĩkũyũ nĩ kĩambĩrĩrie kũrora atongoria mao. Ona ndegwa ĩrĩ gĩcegũ ĩĩ nĩ ĩroraroragwo ĩrĩa ĩgĩthondeka mbegũ njega thĩinĩ wa kĩrĩa ũkambĩrĩria ũkĩheia ingĩ mahuti, Ĩrĩa ũkamĩenda. Ũkonaga no ũranyita rũhwa rũmwe ũgaikĩria ĩrĩa, tondũ ũrĩ o kaũndũ ũrenda gwĩka atĩa? Gũthondeka Gũthondeka kuma harĩ- kayo, nĩ ũrona kaũndũ kayo. Nĩ Ona ĩroneka Ũgĩkũyũ ĩna hatingĩagwo mandaco. kaũndũ kayo kangĩoneka. Thengiũ. Atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia, nĩ njĩra ĩrĩkũ njega kwa mawoni maku, ona gũtuĩka anga ngucanio nĩ ta ĩrathirire, ya gũcenjia mũtaratara wa wathani kũhĩtũkĩra kwĩ Wanjikũ wa Mwea kana kũhĩtũkĩra kũrĩ we ũrĩ ta mũmbunge wake? Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua kĩeha mũno rĩrĩa ndĩrona andũ makĩra kũhana ta mekũhũhania kana makĩra kũhana ta mekũrũa. Mbere ngeĩra kĩndũ kĩmwe, kũrĩ gakurubu ka andũ kakoretwo ke determined ku benefit kana gũteithĩka rĩrĩa kwagĩa maũndũ ta maya ma BBI. Gagakorwo ko kangĩenda andũ matikaiguane, mĩehũ ndĩkaiguane, ndĩkaiguane, nĩgetha mahote gũkorwo magĩka ũrĩa mekwenda. Thĩinĩ wa mawatho maitũ, katiba itũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie, kana katiba itũ ũngĩrora article 255, 256, 257 nĩ ĩgwetete wega ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa twĩna kĩũria gĩkũbatara kũrio, na nĩ kĩheanĩte watho wa mũndũ kũnyitwo na BBI athiĩ onganie signature 1 mirioni oke atware kwa IEBC ĩ-verify 100,000,000 nĩ signature ciĩho. Kĩũria kĩu gĩtwarĩrwo mũingĩ na mũingĩ ũkahota kũria kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Oho nĩ haheanĩtwo watho wa 256 nĩ ĩraria ũhoro wa parliament, ũrĩa nayo ĩngĩ maũndũ marĩa ĩngĩhĩtũkia. 255 nĩ ĩrauga marĩa maũndũ marĩa no nginya mathiĩ kwĩ Wanjikũ. 257 nayo nĩ ĩratũhe mũtaratara wa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩu ndageria kũrora kĩrĩa kĩratũma andũ marũe na kĩrĩa kĩratũma macokanĩrie, tiga nĩ personal interest, Hatirĩ ũndũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Tondũ korwo mũndũ no auge atĩrĩrĩ, BBI nĩ tũthome, twathoma kaũndũ tũkarora thĩinĩ wa constitution itũ, kau karagwĩra ha nĩ gekwenda referendum, ĩĩ, kau tũgekĩra tiki. Gaka nĩ gekũbatara gũtwarwo mbunge, ĩĩ, kau gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gaka no gathondekerwo kĩũria kĩrĩa gĩtagwo general question, gĩtwarĩrwo Wanjikũ, nyamũ ĩrĩa twĩtaga popular vote, nĩgetha athiĩ ahĩtũkie. No rĩu tũrenda gũ-create kaũndũ kana gũthondeka kaũndũ Nĩguo. nĩgetha kuoneke ta kwĩna mwena wa left na wa right, nĩgetha arĩa nao matũraga marĩagĩra gatagatĩ mahote gwĩka atĩa. Haya, rĩu gũkũ kwanyu, kĩũria kĩa mũico rĩ, gũkũ kwanyu nĩ he kaũndũ karethũmba karauma Nyĩrĩ ta kaũndũ kangĩtũma rĩu tũrũe, kangĩtũma rĩu tũharane, Kamau na Wachira matuĩke andũ mekũrũa? Kĩhonia kĩha kwa Reke ndagĩka nyambe ĩmwe? Njuge nĩ mũtino mũnene mũno tũngĩgatuĩka nĩ tũgaita thakame mũndũ na mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa kĩndũ ta gĩkĩ twĩ nakĩo. No njuge atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ mararũaga nĩ ũndũ wa kuga matironaga gĩtũmi gĩa kũgirio mĩcemanio ĩrĩa ĩrarehetwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Njuge thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, na ngugweta ũguo rĩngĩ kĩng'ang'a-inĩ, rĩrĩa twekaga campaign, mũtongoria wa bũrũri mathiũrũrũkire na mũtongoria wake mũnini, magĩthiũrũrũka magĩthiũrũrũka na tũgĩka campaign ya Jubilee, na agĩtwĩra ũyũ nĩwe mũnini wakwa, no ũyũ ingĩkehera no ũyũ ngĩenda gwĩka atĩa? Ngatigĩra. Ngatigĩra. Rĩu angĩkorwo nĩ honekire kaũndũ kangĩtũma Tucoke oro kuri muingi ucio tuwire he kaundu tuonete tutonete hindi iyo ni twagiriirwo ithuĩ tuhana ta rũrĩrĩ twĩtĩkĩre. Tokorwo nĩ kwaga atwĩra ega tũndũ kũrĩa Nĩ wega. Nĩ araugire nĩ egũka. Nake rĩu hagĩrĩirwo na nĩ ngwenda kũheana hana ta mũthuri, nĩ ngwenda kũheana kiugo atĩ no njũrie mũtongoria wa bũrũri atuĩte athuri na atongoria maigana ũna kaunti o kaunti, atuhe kamũtaratara gake karĩa angĩenda kũrũmĩrĩra nĩgetha tũtige kũhana ta andũ megũtũgũga. Wa mbere, ririkana rĩrĩ, tũngĩtuĩka tũikare ĩrĩa mbunge Kamau tũtarĩ na mwerekea kana tũtekuonia andũ kũrĩa tũrathiĩ, ona arĩa mekuo nĩ megũtũthekerera. Nĩguo, nĩguo. Mangĩkira ũguo maigue gũtirĩ handũ Mauti Kenya ĩraria, onao nĩ megũtũthekerera. Rĩu na ithuĩ mbere ya tumĩrĩte gũthi kwaria ũrĩa tũraria, mũtongoria nĩ atuĩte na ndĩna marĩ mũthenya ũrĩa ũkaigua mũtongoria nĩ eta andũ maigana ũna, aikara thĩ nao, amoria kĩũria gĩkĩ: nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa ground? Nĩ ha tũngĩkorwo tũhana ta ũtongoria tũngĩkorwo tũkĩhĩtia? Nĩ makamwĩra. Nĩgetha tũmwĩre, na twarĩkia kũmwĩra, onake mũtongoria mũthenya ũcio nĩ akaũmũka, tondũ nĩ akamenya rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũmũthĩire, gũtirĩ mũndũ wĩna mbara nake, kĩrĩa rĩngĩ kĩagĩte no kiugo kĩu. Na nĩgetha twĩre andũ, tũmere atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩa waugire, tondũ nĩ tũrĩa gũthiĩ hĩndĩ twarĩ State House, mũtongoria akiuga we nĩwe ũgakorwo arĩ chief campaigner wa Ruto, nĩwe wagwetire na kiugo gĩake. Na tondũ nĩ agwetire hĩndĩ ĩyo rĩ, angĩta andũ aya nini rĩ, amere arona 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 rĩ, tũgũikara thĩ na nĩ tũgũthikanĩra. Nĩho njugire atĩrĩrĩ, kũrĩ cia gũikio bara na kũrĩ cia mũciĩ. Cia gũcirwo nĩ athuri erĩ atatũ, atongoria erĩ atatũ mehingĩire, makiuma hau, mũtongoria ahũthĩrwo nao andũ mahũthĩrwo, na ithuĩ tũke tũikarie andũ aitũ thĩ tũkĩmere ũrĩa kũrĩ. No rĩu harĩ andũ aitũ moĩ na ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ atũroteire na kĩara gĩake na agĩtuonia njĩra ĩrĩa Haya, tũkũgera, na tũtirĩ ũndũ ũngĩ arĩa aragĩtwĩra. Asante, thank you, thank you, Kabiga wa Ĩyo thayũ. wega mũno. Mheshimiwa kuma kũrĩa Mwea, nĩ wagethio mũno nĩ engineer Mutugi Freshner. Ah, yes, Na yes, njĩra Freshner. congratulations nĩ gũthondeka barabara ĩrarĩ na mathĩna mũno kũrĩa Kandonga. Asante sana. Thank you mũno. Asante Thank you, sana, thank you. asante Ũcio sana. nĩ mheshimiwa Kabiga wa thayũ, nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Mwea rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. 40% ya Kĩrĩnyaga nĩ Mwea, gũikaraga makĩria ma andũ 237,000. Reke ndeto icio tũcikinyie hau nĩgetha thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ andĩki aitũ a mohoro, na tũkwanjĩrĩria na kũrĩa Kiambu. Na ũmũthĩ nĩrĩo mbunge ya Kiambu ĩratanya kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhagũra gavana na mũnini wake, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe mũgayũkano gatagatĩ-inĩ ka MCA arĩa athure na arĩa a gũthukio. Kũringana na MCA wa tene Charles Warahoka, ũrĩa warĩ mũhũri mũcarica mbunge-inĩ ya mbere ya kaunti ya Kiambu, MCAs nĩ mabatiĩ kuonania ũgima na nĩkĩo kũrĩ arĩa ũgima kũrĩ arĩa mamathurire, ũndũ ũmwe na kũrongoreria ũkũria wa matũũra. Charles Warahoka aranĩirie ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro rũcinĩ, ĩno nĩ kaunti namba 22, na kaunti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ gũgũkorwo na thandĩ cia kĩũteti gũkorwo igĩcarĩka thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu. Ũmũthĩ nĩguo kũratengemanio kana nĩguo gũkwarĩrĩrio mĩtaratara ĩrĩ, ũmwe nĩ wa kũhagũra gavana Ferdinand Waititu, na ũcio ũngĩ naguo nĩ wa kũhagũra mũnini wa gavana gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ndagĩtarĩ James Nyoro. Ũmũthĩ tũnyitanĩire na MCA wa tene, aya nĩo mararĩ ho thirikari-inĩ ĩrĩa ĩngĩ mbere, etagwo Charles Warahoka. Wĩ mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega rũcinĩ, Gĩkunga. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, warĩ MCA Nĩguo. na Kiambu thaa ici nĩ ũrona ũrĩa gũikaire, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? O kuma harĩa twerirwo United for Kiambu, hau noho maũndũ mahĩtanĩire, tondũ he mũndũ wakururĩirie arĩa angĩ wara, na amakururĩria wara matiamenyaga ũguo, na amehithĩra rĩrĩa mararoikirie kũmenya nĩ kũmehithĩra amehithĩire, na nĩkĩo akoretwo na maũndũ maingĩ matagĩrĩire mara. Nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna mĩhatĩkano ya andũ erĩ, andũ maroka kũhagũra gavana ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo kuo wĩgwĩtwo Waititu igũrũ rĩa ungumania. Na reke njuge, andũ a Kiambu no mathurire Waititu na no maroire signature cia kuo mamarute. Na no njũrie MCA ũngiuga atĩ Waititu atige kweherio gĩtĩ-inĩ, nĩ arahĩtia na njĩra nene mũno. Nake ũrĩa ũraiga ũcio tarĩu ũrehete motion ya kuga Nyoro ndarĩ na capacity ya gũkorwo e obici, anga nĩ mũgũrũki, wa mbere agĩrĩirwo kwamba kuga ndagĩtarĩ athime Nyoro, acoke arĩkie kuga ndagĩtarĩ onanie Nyoro nĩ mũrwaru, hĩndĩ ĩyo akĩrehe motion. Njũrie ambunge acio a Kiambu kana MCAs, gĩai na kogima fulani gĩa gũteithia, na tondũ ngwĩciria nĩ mbeca ciragĩcenjania moko. Ũngĩona nguru ĩ metha igũrũ, ũmenye he mũndũ ũmĩigĩrĩire ha, ũmĩigĩrĩire hau. Koguo nĩ ngwenda kuga Gĩkunga, andũ acio nĩ morie ana arĩa manakorwo kuo. Gĩkũyũ gĩkiugaga ndĩgĩakagwo ta ya wakinĩ, no ningĩ mũndũ ndagirĩtio kũhoya kĩrĩra, na mwaki ũhoyagwo kũrĩa waki wakĩtio. Ngucanio ici he ũndũ iteithĩtie Wanjikũ ũrĩa wathuranire Kiambu, na ikũmũteithia atĩa, na agateithĩka rĩ, akona bata wake wa kũgĩa na atongoria rĩ? Wanjikũ ti mũteithĩku ona hanini. Mbeca cia Kiambu ciathire kwĩguna na mũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake. Na no njũrie mũno mũno mũno, niĩ ndikwenda kuga atĩ mbunge ya kana thirikari ĩyo ĩkĩambe ĩbunjwo ĩ, no ta MCAs ta nĩ magĩe na kaũndũ ga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ Wanjikũ wamũthurire. Ndarĩ kũu nĩ ũndũ wa interest cia governor, ndarĩ kuo nĩ ũndũ wa interest cia deputy governor, ndarĩ kuo nĩ ũndũ wa interest ciake. Nĩ ambe amenye Wanjikũ rĩ abatarĩte kĩ, Wanjikũ rĩ wa kũrĩa mũndũ athurĩtwo rĩ araiga atĩa. Ũngĩrora hĩndĩ itũ nĩ honanagia hena ũgima. Wona mũndũ ona ũrabinga ũndũ ũrĩa arabinga, araũbinga na ũgima na ũndũ arabinga wa gũteithia Wanjikũ. No to gũbinga o ũndũ atĩ nĩgetha we wĩgune, we wonwo nĩ ũraria wega mũno, nĩgetha wĩtĩrwo kĩndũ, tondũ nĩguo kũrathiĩ. Na akorwo mareciria andũ matiramenya, tunajua. Ona mbeca icio cirerwo ciĩrĩtwo cia ungumania, amwe nĩ agai acio. Nĩ gũthũra tũrathũra kũmagweta marĩtwa, na nĩ tũĩ. Na wona mũndũ akĩanĩrĩra mũno, nĩ kĩrĩa aranenge, tondũ nĩ tũĩ amwe ao nĩ arĩa marahetwo contract iria nyingĩ mũno, nĩgetha magacokia kickback kwĩ mũheani wa contract. Nĩ thank you mũno, MCA. Thank you. Ĩĩ. Nĩ atĩ ũmũthĩ tũgũkorwo twambĩte hama thĩinĩ wa assembly ya kaunti ya Kiambu gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuona maũndũ marĩa mothe MCA megũkorwo magĩka. No ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ atĩ kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu, augĩte mbunge yake ndĩkũhingwo, nĩ mekũhoya kuongererwo mahinda nginya marĩkie mĩtaratara ĩyo yerĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro rũcinĩ, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.